in one. Thina wa ciana cia airĩtu gũtĩra thukuru gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mbeere ya mũhuro kaunti-inĩ ya Embu ũrerĩkana ũkoretwo ũkĩyumĩria kwa wĩingĩ kahinda-inĩ ka mweri ga ciana ici amu namba nene ya aciari a mwena ũcio matikoragwo na ũhoti wa kũgũrĩra ciana ici taũrũ cia ũtheru. Kukosa hiyo pad, unapata watoto wengine wa kike wanakata maleso, mablanketi nyumbani which are old na zingine zinaweza tuthuru, na unakuta huyu mtoto sababu hata akitumia hiyo pad itapita, hiyo damu itapita iende kwa uniform yake, ana prefer fadhali akae nyumbani, na unajua akikaa nyumbani hiyo siku itakuwa imepotea. Kumana na thĩna ũyũ rĩu mũtumia wa mũmbunge wa gĩcigo kĩu Gladys Kĩng'ang'i nĩ ambĩrĩirie mũbango wa kũheana taũrũ cia ũtheru iria ingĩhũthĩrwo makĩria ma rita rĩmwe kũrĩ ciana cia airĩtu cia thukuru itiganĩte gĩcigo-inĩ kĩu. We are visiting the constituency ward by ward, targeting the girl child. We want them to experience menstrual hygiene. We want to ensure that they stay in school, because there are challenges that come about with their seasons of life, and we have given them these sanitary towels. They are reusable because many of us cannot afford these things every month. Ũteithio wa taũrũ ici ũrerĩkana ũkũrehe ũgarũrũku mũnene harĩ kwehereria airĩtu aya thoni ya kahinda ka mweri, na oho ũteithĩrĩria harĩ kũgacĩrithia maumĩrĩra mao ma mathomo amu rĩu nĩ magũtiga gũtĩra thukuru. What we have given them today, we ensure that they will stay in school. Come May, when they come back to school, they'll be able to go through the year, because these are reusable pads and they can be used for a year. The beauty of it is that they can wash them and reuse. So for some time they will not have another problem. Part of education tunajua itawainua kwa sababu at least akitumia kitu anasikia ako comfortable nayo, hata akienda shule hakuna mtu atajua kona hiyo wakati wake wa mwezi umefika. Kwa hivyo it has been a challenge to the girl child hata kwenda shule. Lakini saa hii tunajua by the time tukuje tufanye phase 2 hii itakuwa imesaidia huyu mtoto even in the performance, sababu wakati ako nyumbani akipitwa na masomo hata performance yake inaenda chini. Itemi nĩ rĩa gũtigĩra mwana wa mũirĩtu ndaratigwo thutha mathomo-inĩ nĩ ũndũ wa wagi wa taũrũ cia ũtheru. Rĩu Kĩng'ang'i orĩtie andũ arĩa marĩ na ũhoti manyite mbaru mũbango ũyũ wa kũheana taũrũ cia ũtheru kũrĩ arutwo a thukuru itiganĩte na makĩria arĩa maumĩte mĩciĩ ĩtehotete. Ngĩribotera Inooro TV. Jitagwo Kate Muthoni. Because it is something we are proud of it.